Uhoro waku mwerereri wa Mombis TV, goko ni kwa Mombis TV na ningetwo Mombi wa Shira na tukwiraga goko niko tukumenyithagia maria mothe marahanika online. Now before ngumenyithitie ni nguhoyaga muno ugatuika wa subscribe wona video citu na oho uka like na ugatiga comment yako comment section ini na turn on the notification bell nigakengere gaku nigetha hindi ciothe da upload ugakimenyithagio ati goko kwa Mombis gukire na video jero na oho ndugagicikipage ad nigetha tugikoragwo tugikiona kindu ngura subscribe ni toho gutikire kindu uragikorwo ukirihio ona hanini na riu muthenya wa muthi ni ndeto cigi trendete kundu guothe na ni cigie mwini wa gabere nguthi muno uragitwo mwihoko Nepster na niwe makoretwo magikiruta wira ihinda inene na mundu gugwitwo muigai wa njoroge na niwe gitwikire wa ukihuruka thaa 10 cia utuku cia umuthi na before ngumenyithite kiria kihanikire ni gwagikorwo na miario mingi iragithie online ati ni arakikoretwo agithaitha akihoya uteithio agakiaga wa kumuhe uteithio no ni twakiona muigai wa njoroge muthenya wa umuthi mathaa ma thaa 8 uguo ni akorwo akiandika ndumiriri haria page ni yake ya Facebook na akiandika ati ni makirikia gutwara mwiri wa murata wake mosharaini yake na gitariria kiria kihanikire na miario ya mbugi ya njoroge ni yagithie tao akorwa agikiuga ati murata wake agikorirwo akirwara shukari na pressure tene muno na muthenya wa ira aragitindite studio na ndarakiri na thina o wothe no mathaa ma utuku ma thaa 10 gugiuka gugikia nirio ehirwo na mwana wake son agikorwo akimutengeria mwena wa gatundu thibitari na riria agikinyire ku nirio shukari ukiambatire muno na muhiko agikorwo akihurwo ni stroke na kiu nikio gikorirwo gigicungirira muhiko guikorwo agipass na agikorwo agigitariria ati muhiko darakiri na thina wothe actually aragitindite studio no muthi nirio akiuma athie video shooting no it's so unfortunate ati miario iragikorwo igigithie online ni tondu muhiko ni agikorirwo agikirwara pressure na agikorwo agikirwara murimu wa shukari hau gabere na ciakinyitithane ni cio muhiko aragikoragwo agigithie through na ni twagikorwo tugikiona ni arakitwo nginya interview ni mundu gugitwo wa toro na ndarakiri na thina o wothe na ni kurarikana ati ni aragikoretwo akihoya uteithio na andu magikorwo magikirwo ni maratuika hypocrites ni maundu maria maragithi na mbere ati muhiko ni aragikoretwo arwarite kwa ihinda inene ati ni aragikoretwo agitha uteithio ni tukorirwo tukiona haria page ni ya Karango wa Muraya riria muhiko agikorirwo akianirirwo ati ni akihuruka no rio Karango wa Muraya agikorirwo agipost ati muhiko ndarakigwa wega na akorwo akiheana namba yake ya gugitumirwo kindu o to uria Karango agikagira mundu uragibatara uteithio noguo agikorirwo agigika no yoneka message yo na post yo yuma at the same time iria muhiko egwikiragwo already ne gwikoretwo akihuruka na tuona page nyingi ciragikorwo ciki update goko Facebook ati muhiko ni arakikoretwo akithaitha uteithio akihoya uteithio kwa ihinda inene na andu magikirira mundu gugitwo muigai ati ni agikoretwo hihi muhiko ni agikoretwo akimuteithia na njira nene na ndanagikorwo hihi agigiteithio ni aini no thaici ati ni marakihota kumupost kila mundu no ungirora rugano rwa muhiko na kiria na ndwari iria cirakirikana ati nicio cigicungireire ni ati ndwari iria arakikoretwo akigerera ni shukari na pressure ni ati tirari na thina ni haria pressure ikihaicire muno na agikorwo no nginya agigitengeririo thibitari na son yake ni kurekanaga ati onake ndaraigua wega na maundu macio mothe magikorwo magiconfuse andu ni tondu page ni ya Karango tugukoretwo tugikiona agikiuga ati muhiko ndaraigua wega hamwe na son yake magikorwo magigiteithiririo na nikio ndeto icio ciagikorwo cikiri contradictive ni tondu ati son yake na
na mundu ugitwo muhiko ni maragikoretwo na gathina ka murimu na oho gathina ka mbeca marabataraga uteithio no indi matinagikorwo magikiona ati hihi mundu wa gukimateithia na andu magaki blame aini ati hihi nikio gagikorwo gigicungirira gukua kwa muhiko no nawe mwiroreri witu ungikirora ndumiriri ino muigai agikorwo agikirekereria ati ni stroke igikorirwo ikimunyita na agikorwo no nginya agikihurukire na muthenya waira mathaa ma utuku ni miari ino ndiragitwarana na uria kurakirwo online na ndikiwe woni waku ni uriku kana hihi we ukiguite ndeto iriku no miari ria yakirekererio ni muigai wa Njoroge na niwe makirutite wira nake ni urakiririkana nyimbo cia haria gabere hari nyimbo cia muhiko no ni marika maria maharia gabere biu ni urakiona ni maumanite kundu kuraihu muno na muigai wa Njoroge na ni marutite wira nake muno na niwe hihi urakioneka tarakire very close no hari bica ciragi-trend iria marakionekaga na watirona mundu ugwitwo Mirugi edition na muhiko agakioneka ndarakire na thina o wothe ni amu arakire nginya arute rwimbo rungi tondu ni aragitindite studio na umuthi nirio gwibangirwo video shooting na ni maragikoretwo nginya makiaria na mundu ugwitwo muigai na agakioneka we ndarakire na thina o wothe ni miario yagikorwo igigithie na mbere no tukakihoya ati family ni gugitikira ati muhiko ni agikoretwo agikihurukio ni Ngai na oho na fans ake na oho aini othe ni megukorwo magitikira na turigiteanirie ndeto ici ciragithie na mbere na gukiario guku online ni tondu already ni agipasite kiria andu megugika ni gukinyitirira sani yake na o hamwe na family yake na mahoya na oho tugikorwo tugikimenya updates cia mathiko na no ria andu mangigi support family na ndauga angikumenyithie ndeto iria ciragithie na mbere no muigai wa Njoroge na niwe very close na urakire very close na muhiko ni akiuga ati muhiko kira kimuragire ni stroke ni gukorwo arari na pressure na arari na diabetes ni murimu wa shukari na riu mwiri wake ni wagikorwo twarwo kuria mortuary ya KU na tugakiuga akihuruke uhoro na akimame kwega gukiuraga na ni guku ni kwa Mombis ngakwira nginya hindi wengi na ngaguthaitha muno ukorwo ugisubscribe na turn on the notification bell nigetha hindi ciothe da upload ugakorwo ukimenyithio na ngwira gusubscribe ni tuhu no tige comment yaku hau nigetha nyone woni waku ni uriku oho guku ni gugikorwo kuhe updates cia gugikorwo gugithie na mbere na mundu ugwitwo muhiko Nepster na nituri kipaga tukiku update ga mwiroreri witu koguo nawe ndukariganirwo ni gusubscribe ni thank you.